akiuga nĩ andũ ana ndĩrona nao ti ohe, ningĩ nĩ gũcanga maracanga o kũu mwaki-inĩ thĩiniĩ na matirĩ ũru marekwo nĩguo, naguo mũhianĩre wa ũcio wa kana nĩ ta wa mũrũ wa Ngai. Mwathani, kahinda-inĩ gaka nĩ twanyihia magũrũ-inĩ maku Baba, nĩ kũmenya tũrĩehia Jehova na tũkahoya kũrekerwo nĩwe na thakame ĩyo ya mũrũguo Jesũ Kristo, nĩgetha wĩtĩkĩre kĩgongona gitũ Jehova. Nĩ tũragũcokeria ngatho Baba mwega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, ona gũtũrehe nyũmba-inĩ ĩno yaku nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Jehova. Tũrahoya nĩ ũndũ wa arĩa me njĩra-inĩ Mwathani, nĩgetha ũmahiũhahiũhie na nĩgetha tũkĩgaĩrwo mũgate ũyũ wa muoyo onao magaĩrwo oho Jehova. Nĩkĩo twetiganĩrie harĩ we, wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ na nginya ũrĩrĩkanĩrie hamwe na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magĩrĩro-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Kahinda gaka nako tũgũkoya na praise and worship team. Hallelujah. Praise God. Mwathani agocwo. Amina. Mwathani agocwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen. Angĩkorwo wĩ thutha conga mbere, make sure gĩtĩ kĩrĩa kĩ mbere yaku ti kĩihũre. Tũgĩcongaga reke tũine. Nĩmenyete thĩna ndĩmũhe ndĩnjetereire o mũthenya mwerũ nĩkĩondĩra oya ũmĩrĩru ũka Jesũ kanĩngwetereire ũka Jesũ kanĩngwetereire ũka Jesũ ũkirĩrĩria ngoro yakwa wĩyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mũthamaki ũka Jesũ kanĩngwetereire ũka Jesũ ũkirĩrĩria ngoro yakwa wĩyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mũthamaki kanitha-inĩ rĩrĩa kwaga thayũ nĩndawoka barama mageria twagĩrĩirwo tũnyitane moko twĩta Jesũ oke atũhe thayũ ũka Jesũ kanĩngwetereire ũka Jesũ ũkirĩrĩria ngoro yakwa wĩyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mũthamaki ũrwandĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa hoetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma nacokagio ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ wao wa mwaka ũcio wa mana kũrũĩrĩra aingĩ mahunjagia nĩ wairu na ngarari angĩ ngoro njega na rĩngĩ wendani angĩ meciragia nĩmekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa mwaka ũcio wa mwana kũrũĩrĩra ndikoima ho ndikoima ho ndikoima ho thakame-inĩ ya Jesũ ndikoima ho ndikoima ho ndikoima ho thakame-inĩ ya Jesũ ndikoima ho ndikoima ho ndikoima ho thakame-inĩ ya Jesũ ndikoima
thayũ, hena thayũ thakame-inĩ ya Jesũ, hena thayũ, hena thayũ, hena thayũ thakame-inĩ ya Jesũ, hena thayũ, hena thayũ, hena thayũ thakame-inĩ ya Jesũ. Bwana makofi, pigia Bwana makofi, sababu yu mwema. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi, sababu yu mwema. Rukia Bwana, rukia Bwana, rukia, sababu yu mwema. Rukia Bwana, rukia Bwana, rukia, sababu yu mwema. Chezea Bwana, chezea Bwana, chezea, sababu yu mwema. Pigia Bwana delemo, pigia Bwana delemo, sababu yu mwema. Pigia Bwana delemo, pigia Bwana delemo, sababu yu mwema. Pigia Bwana delemo, pigia Bwana delemo, sababu yu mwema. Gutire Ngai ũngĩtawe, gutire ũngĩtawe, gutire Ngai ũngĩtawe, gutire Ngai ũngĩtawe, gutire hinya ta ũcio waku, gutire ta ũcio waku, gutire hinya ta ũcio waku, gutire hinya ta ũcio waku, gutire wendo ta ũcio waku, gutire ta ũcio waku, gutire wendo ta ũcio waku, gutire wendo ta ũcio waku, gutire thayũ ta ũcio waku, gutire ta ũcio waku, gutire thayũ ta ũcio waku, gutire thayũ ta ũcio waku. Twambararia moko maitũ na twaiga, gutire ta ũcio waku, gutire wendo ta ũcio waku, gutire wendo ta ũcio waku. Twambararia ngoro citũ na twaiga, gutire ta ũcio waku, gutire wendo ta ũcio waku, gutire wendo ta ũcio waku. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Ikarai thĩ tũcoke kũhoya. Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, o we ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ tũkwenda gũkwambararia, gũgũtĩĩa ona gũgũcokeria ngatho
rũcinĩ rũrũ, twamenya ũrĩa twendete na wendo wa magegania, na ũtwĩciragia o meciria ma thayũ, tondũ we nowe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, ona gũtikagĩa tene na tene. Nĩkĩo tũkwĩnyihia mũno, tũgĩgũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ, tũkoiga nĩ wagĩrĩire. Tũgakena nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, kiumia gĩthiru, kana mahinda marĩa amwe twĩrĩgĩte kanitha, na ũgakorwo twaranĩte na ithuĩ na ũgatuonekanĩra na ũgatũgitĩra mogwati-inĩ, ona tukũ rĩauma mbere itũ ũgatũmenyerera na wacoka gũtwarahũra, na wacoka gũtũharĩria wega nĩgetha tũke gũkũ nyũmba ĩno ĩtanĩtwo nawe. Tũgakĩona tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kuga no tugire nĩ thengiũ thengiũ Ngai, nĩ ũndũ wa ũguo ũtwendete na ũtũiguagĩra tha. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ tondũ nĩ ũtũkinyĩirie. Thengiũ nĩ ũndũ wa ndungata iria ũrehete thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuothe tũkenyihia, tũgwetereire, o tũkwendete na tũgũtĩĩte, nĩgetha ũtũrathime na ũtwaranage na ithuĩ hingo ciothe, na ũtweheranagie na maũndũ marĩa moru, namo marĩa mega ũgatũrathimĩra. Gĩtĩkĩre gũtwĩka wega tondũ twĩ ciana ciaku, nawe wĩ baba witũ. Ona twĩkĩte maũndũ maingĩ mega ũguo na gũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, no tũkwĩhagia na njĩra nyingĩ ma, tondũ nĩ ũtũrathimĩte ma, nĩ ũtũheaga irio cia kũrĩa, nguo cia kwĩhumba, na maũndũ marĩa mothe twakũhoya nĩ ũtũheaga. No ithuĩ ta andũ, no ũkoraga tumĩte wega-inĩ waku, na tũngiuga tũtikwĩhĩtie, ũhoro wa ma ndũngĩkorwo wĩ thĩinĩ witũ. Tũngĩkorwo tũkĩaria maheni, tũgagũtua maheni na we ndũngĩheneka. Nĩkĩo nĩ tũkuoya mweke ũyũ, tũkahera mehia mothe marĩa ũngĩkorwo tuonete namo, mahinda macio mathirĩte, kuma rĩrĩa gũkĩire, nginya mathaa maya, tũgakũũria twĩnyihĩtie wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Jesũ mũtharaba-inĩ, ũtũtherie na thakame ĩyo yaitĩkire hau mũtharaba-inĩ, nĩgetha tũtuĩke agĩrĩru, agũtwarana nawe, na gwĩtwo ciana ciaku. Tũkaherwo na mehia ma itũũra, tũkahera mehia ma bũrũri, tũkaherwo na mehia ma thĩ, tondũ nĩ tũrona ũrĩa kũritũhire, maũndũ tũtarĩ tuona, maũndũ matarĩ matũkora, na tondũ we ndũinainagio nĩ maũndũ, na we ũtũũraga gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku gĩa tha, o ũtũcũthĩrĩirie. Nĩkĩo nĩ tũrerira, tũkahera mehia macio mothe marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ. Wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha, wĩtĩkĩre gũtheria thĩ yothe, wĩtĩkĩre gũtwehereria kĩmemenyi gĩkĩ gĩũkĩte Ngai ithe witũ, gĩa kũnina andũ aku, gĩa gũcokia thĩ na thutha, nginya ikonomi na maũndũ mothe Ngai ithe witũ. Nĩ tũĩ nĩ twĩhĩtie na nĩ tũĩ ona ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciehagia ikoima wega-inĩ waku, ona nĩ wamarekagĩrĩria na thũ ikamakora na ikamatharĩkĩra, na ikamoraga na ikamataha, no merira, nĩ wacoka Ngai ithe witũ ũkamonekanĩra, ũkamahũgũrĩra ũthiũ waku, na ũkamacokanĩrĩria wega, na ũgatuĩka wa gũtwarana nao. Nĩkĩo na ithuĩ nĩ tũkwenda kũhera, tondũ nĩ ithuĩ ũmũthĩ ciana cia Isiraeli, tondũ ona tũhonokete, ona twĩtanĩtio na Kristo, no twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno matangĩkũgocithia. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha, ĩtĩkĩra gũtũtheria, ĩtĩkĩra kũhonia thĩ yothe Ngai ithe witũ, nĩgetha guoya ũyũ ũgĩte na ihoru ici rĩgĩte inene mũno, rĩtuĩke rĩa gũthira na tũtuĩke a gũikara thĩ ĩno watũheire na thayũ. Tũgakwĩra Ngai ithe witũ nĩ tũĩ kũrĩ andũ matigĩtwo nĩ bamĩrĩ ciao, amwe tũkoragwo nao gũkũ kanitha-inĩ ta gwa ithe wa Nduta. Tũgakwĩra ũthiĩ na mbere Ngai ithe witũ na kũnyitĩrĩra mũciĩ ũcio wa ithe wa Nduta, ithe wa Nduta na ciana ciake na arĩa metanĩtio na nyina wa Nduta, ũmahe thayũ tondũ we nĩwe ũheanaga, na ithuĩ ũgatũhe mahinda ma gũthiĩ kũnyitĩrĩra andũ acio na indo citũ, nĩgetha Ngai ithe witũ tũkoimagaria nyina wa Nduta, tondũ nĩ gũka okĩte gwaku, ahurũke mĩrimũ na mathĩna ma thĩ ĩno. Gĩtĩkĩre kũmonekanĩra, wĩtĩkĩre ona kũririkana kwa Kamau, tondũ onao nĩ maratigirwo nĩ mwana wao, wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ onao kũmomĩrĩria,
kũmahe thayũ, nĩ ararĩ na mũtumia na ciana ciake, ona Ngai Ithe witũ wĩtĩkĩre kũmomĩrĩria, ũmahe hinya wa gũthiĩ na mbere, tondũ we nowe ũheanaga na nowe ũtiranagĩrĩra Ngai Ithe witũ. Ona kwa mũthee Kanũi tũkamaririkana, ona Ngai Ithe witũ wĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra nyina wa Mũthoni na ciana ciao, ona ihinda rĩrĩ matigĩtwo nĩ ũrĩa mwendwa wao, wĩtĩkĩra na kũmanyitĩrĩra na kũheana indo ciothe iria ibataranĩtie cia kũruta wĩra ũcio. Ona matũra maya maitũ no tũĩ angĩ, ona kuo kũu thiĩ ũgĩceragĩra andũ acio, ũkĩmekaga wega. Ona arĩa tũtoĩ na marĩtwa, na tondũ ona no ciũmbe ciaku, thiĩ kũu guothe Ngai Ithe witũ nĩ tũgũtũma na tha nyingĩ mũno, na akorwo no ũĩ ũguo na nĩwe ũhingagia ũhoro ũcio, tũgakũria ũthiĩ ũkĩonekanagĩra andũ acio na mabataro mao mothe, kũmahe thayũ na kũmahe indo iria imabatarĩtie. Tũkaririkana twĩna andũ angĩ makoretwo makĩigua mĩĩrĩ ũru, ona kuo kũu Ngai Ithe witũ rĩ, tũgagũtũma. Kwĩna arĩa tũĩ, tũkaririkana Mr. and Mrs. Funyi, Ngai Ithe witũ we ndũrĩ wahotwo nĩ ũndũ ona atĩa, ona gwaku gũtirĩ nduma, gwaku gũtũraga kwĩ ũtheri, no tũraga warĩte, ona rĩrĩa kũngĩtumana atĩa, we ũtheri waku ndũrĩ wahotwo nĩ nduma. Nĩkĩo nĩ tũramahoera, tũgagũria Ngai Ithe witũ maiguĩre tha, ũrathime ndawa iria maraheo, ũmacokerie thayũ wao wa mĩĩrĩ, nĩgetha matuĩke a kũhona na gũcoka gĩikaro kĩao na ũtungata-inĩ wao. Kwĩna angĩ aingĩ tũtoĩ makomete kũu mathibitarĩ, kwĩna me ICU na HDU marĩ o kuo, na mawondi marĩ o kuo, ona mĩciĩ kũrĩa andũ maranyuĩra ndawa kuo. Acio othe Ngai Ithe witũ maiguĩre tha. We nowe wĩna hinya wa kũhonania, we nowe wĩna hinya wa kũrestoera andũ muoyo wao. Na tondũ Jesũ rĩrĩa warĩ gũkũ thĩ no wathiĩ ũgĩkaga ciama nene, ũkĩringaga ciama, ona rĩu nĩkĩo tũragwĩta, ũthiĩ ũkĩringagĩra andũ acio ciama kũringana na mabataro mao, na ũmahe kũhona. Kwĩna andũ mena mabataro mangĩ matiganĩte, mathĩna mamwe tũtangĩmenya, no tondũ gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũhithĩtwo kũrĩ we, tũgakũria Ngai Ithe witũ o andũ kũringana na mabataro mao, thiĩ ũkĩmonekanagĩra, na ũkĩmeheragĩria mathĩna marĩa mangĩkorwo menamo, na ũcoke kũmahe thayũ. Heana thayũ bũrũri-inĩ, tũkaregana na ikuũ cia njũragano, tũkaregana na ikuũ iria ingĩ ciothe itangĩgocithia rĩĩtwa rĩaku. Tũgakũria Ngai Ithe witũ wĩtĩkĩre kũhonia andũ meciria, tondũ nĩ kũratuĩka andũ nĩ arwaru meciria. Maiguĩre tha, na mũrimũ wa meciria nĩ mũũru mũno, tondũ nduonekaga rĩngĩ na ihenya, rĩngĩ ũmenyekaga rĩrĩa mũndũ agerire ngero kana agerwo ngero. Ĩtĩkĩra kũu guothe gũthiĩ ũkĩgarũranagia maũndũ, kũrĩa Saitani ehithĩte nĩgetha anange ciana ciaku. Nĩ tũraregana na ũhoro ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha. Ona tũkahoera mandagĩtarĩ, wĩra ũrĩa mararuta mũritũ, wĩtĩkĩra kũmongerera hinya na wendo na thayũ. Tũkahoera ona arimũ, ona Ngai Ithe witũ mahe wendo wa gũthomithia ciana wega, tondũ nĩ ũmahete ũũgĩ ũcio na gũikarania na ciana maikaranie wega. Nacio ciana ituĩke cia gwathĩka na kũnyita ũrĩa arimũ maramateithia. Ona aciari tũkamahoera kũnyitanaga wega na arimũ, nĩgetha ciana ituĩke cia kũũhĩga na ituĩke cia gũthiĩ na mbere. Kĩrathime ona aciari, ona ũrathime ona ciana, maũndũ mothe Ngai Ithe witũ nĩ tũrakũhoya twĩnyihĩtie mũno. Tũkarathimithia kanitha waku mũtheru, o harĩa ũrĩ wothe, arĩa othe Ngai Ithe witũ magwĩtigĩrĩte, ũtuongerere wĩtĩkio, nĩgetha tũtuĩke a gũgũtungatĩra na gũgwĩtigĩra na gũkwenda makĩria. Tũkaririkana kanitha ũyũ witũ wa PCA, kuma o kũrĩa head office, wĩtĩkĩra kũrathima moderator na wabici yake, wĩtĩkĩra kũrathima atungatĩri othe, wĩtĩkĩra kũrathima athuri othe a kanitha, wĩtĩkĩra kũrathima na atongoria ikundi, ona members cio marathime, gwata twana tũrĩa tũnini twa church school onao marathime. Tuongerere wĩtĩkio nĩgetha tũikare ũrĩa we ũkwenda. Rĩu baba itũ ona mbura no tũrakũhoya ũthiĩ ũgĩtũthondekagĩra rĩera, nĩgetha tũgĩe na rĩera rĩega, rĩrĩcoka kũgĩa na umithio, nĩgetha Ngai Ithe witũ tũgatuĩka a gũteithĩka na gũkenaga twĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ,
nĩ tũkire tondũ nĩwe watwathire mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ theru, tũgoka nyũmba-inĩ yaku tũgakũhoya, tũgagũcokeria ngatho, tũgakũinĩra, tũkaigua kiugo gĩaku. Nĩkĩo nĩ tũĩ atĩ marigĩrĩrio ma maũndũ macio mothe nĩ kũigua kiugo gĩaku, na tondũ nĩkĩo gĩtwĩkagĩra hinya na gũgatuongerera wĩtĩkio tũkahota gũthiĩ rũgendo rũrũ-rĩ, nĩ tũkũneana ũrĩa ũhete wĩra ũcio mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre kũmũhũthĩra ũrĩa ũkuona nĩguo kwagĩrĩire, atuĩke coro, nĩgetha ithuothe o hamwe nake tũrathimwo nĩ ũrĩa ũrenda gũtũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩmwĩke wega mũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru, nĩgetha atũtungate ta ũrĩa we wendete, nĩgetha we ũgocwo na ithuĩ Ngai Ithe witũ ũtũrathime. Ĩtĩkĩra gũtũigua maũndũ-inĩ mothe, ona marĩa tũtanakũhoya, mothe tũiguĩre tha na ũthiĩ ũgĩtũhingagĩria, tondũ nĩ watũĩ ona tũtanaciarwo, nĩguo erire Jeremia, ona ithuĩ noguo tũhana, na ũkoragwo ũĩ mabataro maitũ, no nĩ wendaga kũigua tũgĩkũhoya, na nĩ wendaga kũigua tũgĩgũcokeria ngatho. Nĩkĩo rĩu Baba witũ nĩ twenyihia mũno, twĩtĩkĩtie nĩ watũigua macio twakwĩra, na nĩ ũgũtũrathimĩra. Na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya ona twetĩkia. Amen. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũrĩa na kũhoera ciana na yuthi na mekũrũgama o hau marĩ. Twana twa tene nĩ twatwarĩirwo Jesũ, na warutwo a Jesũ magĩtũgiria, na Jesũ akĩmakania nake akĩra manyina, rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Tũrũgame o hau tũrĩ o hamwe na youth, arĩa othe me gũkũ youth, rũgamai nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro ĩmwe hamwe na ciana. Ũrĩa ũtarũgamĩte twana twa project, rũgamai nĩgetha tũhoe. Rekei tũhoe. Tũtanahoya, rekei tũrũgame na igũrũ ithuothe nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, twĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ rwega, tũkĩgatha na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai wĩ hinya maũndũ-inĩ mothe marĩa we Ngai Ithe witũ wĩkaga thĩinĩ wa thĩ ĩno wombire. Tũgagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ũguo twarahũrire hamwe na ciana citũ, nĩgetha tũke kanitha ũyũ wĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩgetha ũtũrathime twĩ hamwe, ona tũcoke kũigua kiugo gĩaku kĩ muoyo. Tũkũnyiha mũno Mwathani, ithuĩ aciari hamwe na ciana citũ, nĩ ũndũ wa tũcũthĩrĩria Mwathani, nĩ ũrona tũtiagĩrĩire Ngai Ithe witũ, nĩ ũrona atĩ gũtirĩ handũ tũtarwarĩte ithuĩ hamwe na ciana citũ, nĩ tondũ nĩ tũkwĩhĩtie. Twakũhoya Mwathani ũtũtherie na thakame ĩyo ya goro mũno ya Jesũ, ĩyo yaitĩkire nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Warĩkia gũtũtheria Mwathani, wĩtĩkĩre Ngai Ithe witũ gũtwarana na ithuĩ. Tũgakũnengera ciana ici Mwathani watũheire, arĩa wendithagia ngoro ciao gũka kanitha-inĩ waku nĩgetha cikaigua kiugo gĩaku kĩ muoyo.
mongerere hinya mweru wa wĩtĩkio na wa gũkwenda Mwathani na wa gũthiaga cikaro iria wĩtanĩte Ngai ithe witũ nĩgetha ũkarĩithia ngoro ciao. Ũmateithie gwathĩkaga nĩ mũgambo waku Mwathani rĩu marĩ anini nĩgetha ona mĩtũrĩre yao matukũ ma thutha ĩgatuĩka mĩega na mĩagĩrĩru. Kĩmateithie Ngai ithe witũ makĩria na gĩthomo kĩrĩa marathoma mahinda ma me cukuru ũmaheage ũũgĩ o ũũgĩ ũrĩa wa Mwathani nĩgetha Ngai ithe witũ magatuĩka andũ ega ona andũ megwĩteithia matukũ mao ma thutha rĩrĩa makarĩkia mathomo mao. Kĩmagitagĩre Mwathani rĩrĩa me cukuru ona rĩrĩa me mĩciĩ-inĩ ona rĩrĩa me njĩra-inĩ. Nĩtũĩ Ngai ithe witũ ũrĩa Shaitani ehotorete gũthĩnia ciana. Kĩmagitagĩre Mwathani na thakame ya Jesu Kristo ĩgaithie mahumbĩire nĩgetha Ngai ithe witũ matikanacemanie na ũgwati ona ũmwe. Na rĩu Mwathani ona aciari tũkaneana kũrĩ we nĩgetha Ngai ithe witũ mabataro ma ciana ici ona arĩa angĩ tũtarĩ nao gĩikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ ũkamaheaga nĩgetha makahota gũteithia ciana ici kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Ona nĩgetha Mwathani mwana ndakanakinye handũ ecokie kana one Mwathani ta gũtarĩ hinya waku rĩrĩa mũciari aga kĩndũ kĩrĩa arabatara. Kĩteithagia aciari Mwathani na ũkamaheaga ũũgĩ ona ũgathiĩ ũkĩmaheaga ũmenyo Mwathani ona makĩria kũmathagio ũthiũ waku hingo ciothe tondũ nĩwe mũheani wa indo ciothe. Kĩmarathime Ngai ithe witũ ona ciana iria ingĩ tũtarĩ nacio na cia thĩ yothe ũcigitĩre Mwathani mahinda-inĩ maya kwĩna ũhoro ũcio wa mũrimũ ũcio wa mũmitũko Mwathani ũcio wa COVID ũmagitĩre kũrĩ guo. Ona rĩu Mwathani no tũrerekereria harĩ we Ngai ithe witũ tuona ũrĩa Mwathani tũraikara na ũhoro ũcio wa kũigua atĩ nĩ tũraigua kĩeha. Na rĩu Mwathani tondũ hinya wothe ũrĩ harĩ we Ngai ithe witũ no ũgũtũgitĩra na tũcoke kumĩra thĩinĩ wa pandemic ĩno ya COVID tũrĩ agima Ngai ithe witũ. Tũkaririkana arĩa othe marwarĩte Mwathani me ICU me mathibitarĩ maiguĩre tha ona ciana nini. Coke Mwathani kũmahe thayũ na gĩkeno ona ũmahonie Ngai ithe witũ tondũ wĩna hinya wothe wa gwĩka maũndũ manene na ma magegania. Ngai ithe witũ twerekereria harĩ we twaranaga na ithuĩ na ũthiĩ ũgĩtuongagĩrĩra hinya mwerũ wa wĩtĩkio na wa gũgweterera o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Mwathani arogocwo rĩtwa nĩ Gladys wa Mũciri nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩu thingataga kĩa muoyo ũcio wa tene na tene. Mwathani agocwo. Nĩ wega nĩ hau tũkinyĩte kahinda gaka ngũhe yuthi moke magoce Ngai na rwĩmbo. Maisha yetu yakitulemea, mwachie Yesu atawale. Maisha yetu yakitulemea, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Watoto wetu wakitulemea, mwachie Yesu atawale. Watoto wetu wakitulemea, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Masomo yetu yakitulemea, mwachie Yesu atawale. Masomo yetu yakitulemea, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu
atawale. Familia zetu zikitulemea, mwachie Yesu atawale. Familia zetu zikitulemea, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Kahinda gaka reke tunyitwo geni ni chairman. Mwathani arogocwo. Nĩ Stephen Gitau wa Kimani. Jesu Kristo no ahonoketie. Ndĩramũkenera rũcinĩ rwega nĩ ũndũ nĩ athiĩte akĩndeithagia. Na niĩ ngaigua gũtwarana nake ndikamũtige tondũ igĩtigana na Jesu no ngorwo ndĩ na thĩna mũingĩ. Ndĩramũkaĩra o ithaa anjiguĩre tha na andekere mehia. Rĩu mũkĩrĩ karibu nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũigua atĩ gũkũ nĩkuo gwitũ kũrĩa Mwathani atũrathimagĩra na agatũhe watho wa kũrũmĩrĩra na agatũhe hinya wa Roho wake, tũkongererwo hinya wa gũthiĩ tũmwendete mũno. Koguo mwĩ karibu mũno na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ tũhete mahinda mega. Rĩu heho nĩ thirĩte ya July na August, rĩu twĩ mweri wa 9, rĩu na nĩ mwaka ũrathiĩ ũthirĩte. No rĩrĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ rĩ nĩ atĩa njĩkĩire Ngai? Nĩ resolution irĩkũ ũthiĩte ũkĩhingagia cia Mwathani na mwaka nĩ gũthira ũrathira? Ndũgĩteng'ere. Ona indo iria tũrutaga ithiĩte inyihĩte mũno. Tũrakaya mũno. Andũ a mathabu tũrakaya mũno. Woi, mũndũ agĩkorwo na kĩndũ atũikĩrie na pay bill. Please put the pay bill there. Nĩ tũrakaya twĩ thĩ mathabu twĩna thirĩ 3M. Please tutumĩrei ona iria ndamũthaitha please. Tũtirakaya oro ũguo. Koguo no Ngai nĩ mwega. Ngai akĩrĩ mwega. Kwĩ mũgeni please mwena ũyũ na mwena ũyũ hatirĩ mũgeni. Koguo arĩa nao maratuona na njĩra cia gũkinyanĩria mohoro nĩ twamanyita ũgeni o nao. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ, nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wanyu. Kũnyitanĩra kwanyu na ithuĩ tũgoce Ngai ũcio mũnene. Nĩ tũkũhotana mbara ĩno ona ya mũrimũ na mbara iria ingĩ twĩ nacio. Ngai nĩ gũtũhotanĩra. Tũkĩrĩrie kuongerera mahoya. Mahoya nĩmo betũro ya mũndũ wa Ngai. Tuthiĩ na mbere na gũgĩeterera Mwathani. Karibuni sana sote. Asante. Thank you. Nĩ gũtũnyita ũgeni. Kahinda gaka tũkũhe secretary. Mwathani arogocwo. Jesu nĩ ahonoketie. Kenetie ngoro yakwa. Nĩ kũnjĩkĩra gĩkeno na thayũ wake. Na makĩria kũhe ũgima wa mwĩrĩ. Ngaigua atĩ nĩ ngwenda kũmwambararia na kũmũtĩĩa mũno. Ngĩgeragia kũiguithania mũno na Mwathani. Ihinda-inĩ rĩrĩ na mathĩna na mogwati maingĩ ũguo. Ngaigua atĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda ũtiga gũikara ngĩtwaranaga na Mwathani wakwa na ngĩmũthaithaga atuĩke mũhonokia.
kĩrĩ mũhonoku nĩ tondũ wa kwĩrira mehia. Tirĩ na maũndũ maingĩ no nĩ makĩrĩ kuo nĩ tondũ nĩ maitũ na nĩ tũkũmamũkĩra ũguo matariĩ. Na ũhoro wa gĩcunjĩ ndikwaria tondũ chairman nĩ aria, na ũguo mwerwo nĩguo kũrabatara gĩcunjĩ gĩa gũtungatĩra Mwathani. Na rũcinĩ he kiugo gĩkũhotaga mũno gĩkũgereire kwĩ ndungata ya Ngai atĩ twaregire gũtungata Mwathani na indo iria atũhete, rĩu tũracitwara thibitarĩ. Twathiĩ tũkarĩha mamirions ma mbia tondũ nĩ twaregire kũnengera Mwathani kĩrĩa gĩ gĩake. Mwathani anakora hihi tũkĩnegena, anakora tũtegũtungata wĩra wake ta ũrĩa angĩenda, anakora tũkĩnuguna na tũgĩteta, Mwathani arotũiguĩra thai. Tũhoe Ngai gũtarĩ na itherũ tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩima na gũthaitha Mwathani. Gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Education nĩ magũtigwo thutha wa gĩthomo, hena kaũndũ keho. EVC mũthenya wao nĩ mũthenya wa Kiumia mweri 12, na nĩ mũrahoywo nĩ mwene gĩtĩ gĩkundi kĩu gĩcemanie thutha wa gĩthomo. Na ta ũrĩa tweranire atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ ageni maracario, koguo korwo district no ĩhote kuona 10,000 no tũhote gũthiĩ tũkĩnyitagĩrĩra ikundi citũ. Ithuĩ ene nĩ tũkũhota kwĩnyitĩrĩra tondũ gũtirĩ na ageni maragĩcario magakĩoneka. Koguo ũhoro ũcio tũkuue na ũritũ nĩgetha mũthenya wa EVC ũgagĩtuĩka successful. Twĩna macakaya maingĩ, nĩ gũkuĩtwo na nĩ gũkuirwo. Arĩa matũkoniĩ ithuĩ nĩ amwe akũrĩa kwa nyina wa Nduta, kwa mwarimũ Ndicũ, na macakaya nĩo marathiĩ na mbere, na district itikoretwo igĩũka wega, itikoretwo igĩũka wega kuo. Ndiũĩ kana nĩ kũraiha gwĩ kũraihu. District itikoretwo igĩũka wega tondũ ona arĩa maraheo matiroka wega, ona members tũtikoretwo tũgĩthiĩ wega kuo. Koguo nĩ wega tuoye ũhoro ũcio na ũritũ tondũ andũ acio nĩ aitũ, na mathiko nĩ ma Wednesday gũkũ Kambũi, na arĩa maratongoria mũthenya wa mũthĩ nĩ gĩkundi gĩa Church School, na nĩ Church School ya mũciĩ, na koguo arutani othe takĩũĩ kana mekuo kana mekũrĩa nja nĩ tũgũcemania thutha wa gĩthomo. Kũrĩa kwa Mrs. Kamau kwĩna mwanake ũhurũkĩte ũgwĩtwo Kagai, etagwo Kagai wa Irene, tondũ nĩ tũĩ nĩ kwarĩ na mũtumia wetagwo Irene kũu, na Kagai ũcio nĩwe ũhurũkĩte. Namo macakaya nĩ marathiĩ na mbere, na kũndũ kũu andũ arĩa mekũnyitĩrĩra kuo nĩ andũ a Kabarai. Kabarai mũnyitĩrĩre andũ acio na arata arĩa angĩ Mwathani egũthiĩ akĩheanaga, na nĩgetha onaguo wĩra ũcio ũgĩkinyithio mũico. Kwĩna mũtumia ũngĩ ũhurũkĩte maitũ ora kũu ona hau mũico ũgwĩtwo nyina wa Maicĩbũ, onake nĩ ahurũkĩte Kambara, netagwo Maicĩbũ wa Kĩmemia kana Ngũgi.
Rĩu koguo onakuo kũrĩ ona macakaya. Tũima hau twambata haha karĩma-inĩ ya Njoera, mũthuri ũgwĩtwo Kanũi wa Njoera nake nĩ ahurũkĩte. Koguo kũndũ kũu guothe Kambara kwĩna macakaya, Kambara ya Kĩenda na Kambara ya Rũgongo kwĩna macakaya, na nĩ wega tũcakaithanie hamwe nao tũgĩthaithaga Mwathani, tondũ rĩrĩa andũ acio kana ona rĩrĩa bamĩrĩ yorĩrwo nĩ mũndũ wao, itũũra rĩ thayũ? Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na thayũ ona ũmwe. Niĩ njugaga tũkuĩrĩirwo ithuothe, tondũ kwaria ma wĩna ũngai biũ rĩ ndũngĩikara gwaku andũ acio magĩcakayaga, kana ũrute mawĩra maku andũ acio magĩcakayaga. Koguo tũkoragwo tũkuĩrĩirwo ithuothe. Koguo nĩ wega tuoe mũrigo na makĩria wa mahoya twĩre Mwathani na tũmũthaithe na tũhere mehia. Rekei tũhere mehia nĩgetha Mwathani tu etĩkĩre tu o gũtũiguĩra tha. Nĩ tũrwarĩirwo mũno gũkũ gwitũ ithuĩ andũ a Kambũi, na ngwĩciria nĩ mwaigua mũhoi akĩhoya, nĩ tondũ twĩna andũ o gakundi. Ithe wa Inaina e thibitarĩ na ekũrĩa Kiambu, na nĩ twakorwo twaria na nyina wa Inaina rĩu rũcinĩ ngĩũka, na njĩra mũthuri ũcio no aragĩthondekwo, na no korwo ndakĩrĩ aragĩrĩra wega, no aragĩthiĩ akĩnyuaga ndawa, no arabatara mahoya maingĩ, bamĩrĩ ĩyo nayo ĩnyitĩrĩrwo na mahoya. Na nĩ tũĩ kwĩna bamĩrĩ ĩkuo na ĩgũkũ mena kĩhiko mbere yao. Ũguo nĩ wega tũthaithe Mwathani nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩyo. Kwĩna Mr. and Mrs. Fonyi nao me thibitarĩ marĩ erĩ. Mrs. Fonyi akomire ngwĩciria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ithe wa Mbũgua akomete Wednesday gũgĩkia Thursday. Nĩ twagĩte Eliud onake akoretwo atekũigua wega, Eroda Mugai onake ona rĩu ndarĩ aroka wega, no marathiĩ makĩnyuaga ndawa. Ngai witũ arotuĩka wa kũmaiguĩra tha na kũmatindĩra gĩthithi gĩake, na nĩgetha mathiĩ magĩtuĩkaga a kũigua wega. Koguo tũmena mahoya, ona rĩu tũtumanĩirwo nĩ nduma. Ngai witũ ndonaga nduma agĩũka kũhingia kĩrĩkanĩro gĩake. Ngai ndonaga nduma atuĩkanagĩria nduma-inĩ ĩyo rĩu tũrona ĩ ndumanu ũguo, kũu nĩkuo gũtuĩkanĩria. Oke ahingie kĩrĩkanĩro gĩake na atũrehere ũtheri, tondũ etagwo Ngai na ndahana mũndũ. Twamũhoya na twĩtĩkie, ti therũ nĩ tũĩ kũrĩ ũndũ egwĩka na kũrĩ ona matigari egũtigia. Kĩrĩa kĩna bata nĩ kũmwĩta na kũharĩrĩria ngoro citũ, gũcithagathaga wega, wĩharĩrĩrie ta ũrĩa mwĩharĩrĩria wa kũhaica ndege eharagĩrĩria, etereire nĩ arathiĩ. Tũtikae gũtumanĩrwo nĩ nduma. Kwĩna ihoru na kĩeha na maithori. Mwathani arotũiguĩra tha andũ a Ngai, na egũtũiguĩra tha tu, no ũhoro wa kũhera mehia. Andũ nĩ matigane na maũndũ maingĩ rĩu. Andũ nĩ matigane na maũndũ maingĩ. Maũndũ mau tũtũraga twĩriragĩria andũ nĩ matigane namo. Rĩu nĩ tũrore na igũrũ kũrĩa ũteithio witũ umaga. Mwathani arogocwo, aromũrathima na amwĩke wega. Nĩ wega secretary, kahinda gaka tũgũkahe Mr. Kabira. Mwathani agocwo. Kai tũgeithanie ũguo. Mwathani agocwo. Ndarũgama nĩgetha tũcokerie ngatho nĩ wĩra ũrĩa mũrutĩte mwega, ũhoro wa container iria ciha kĩanda
na nĩ ngũmũria twĩhũrĩre rũhĩ ndĩtiguo kanitha twĩhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ wĩra ũcio ndũrĩ thutha witũ ĩĩ 1 2 3 Thank you. Container iria nĩ irĩkĩte gwakwo na ciarĩka gwakwo rĩu no wĩra cietereirwo ciambĩrĩrie arĩa mekũhota gũkinyia kana mũtaratara ũrĩa ũheanĩtwo ũrĩa ũkũhota gũkinyia harĩa kanitha ĩbangĩte mũbango wayo. O ta ũrĩa mũĩ nĩ nyũmba cia biacara kĩama gĩaikara thĩ nĩ kĩahĩtũkirie cikuoyo na gũikia gwĩtagwo gũikia mĩtĩ kana balloting na tondũ inyuothe mũrĩ a kanitha nĩ cianyu container iria na ndingĩhota kuga nĩ nyina wa Nyambura gwĩka favor nĩgetha oe container ndikuga nĩ ithe wa mũrĩithi ngũnengera nĩgetha anjĩrie kĩ biacara koguo gũigananio tũigananĩtio ithuothe mũtaratara ũhana ũũ nĩ ũkwandĩka marũa we ũrenda kũrutĩra biacara ho na marũa macio nĩ ũkũmarehe na ciringi 2,000 iria ũtagacokerio na biacara ĩrĩa ũkũiga hau gũtirĩ kwendia thigara gũtirĩ kwendia njohi na gũtirĩ kwendia any drug koguo nĩ zone ĩtaretĩkĩrĩka maũndũ mamwe biacara ĩrĩa ũkũiga kũu no ĩrĩa kanitha wĩtĩkana kana wĩtĩkio wa kanitha ũrĩa ũkoragwo hana o mweri mũndũ nĩ arĩrĩhaga ciringi 5,000 icio nĩ cia rent no kĩingĩra nĩ ũkarĩha deposit arĩa mekũhiũha mweri ũyũ matikũrĩhio koguo arĩa mekũrĩa nyũmba ĩrĩa ya biacara makanjĩrĩria gũtarĩrwo mweri wa Oktomba ngwĩciria nĩ nderetha wega hatangĩkorwo hena mũndũ wĩna kĩũria nĩtwaiguithania kanitha nĩtwaiguithania inyuothe nĩ mwaigua na tũtirigĩrĩirie mũndũ wa nja wa nakũu nja mũratagu agĩkorwo no ende nyũmba hau ya biacara ndarigĩrĩirio mwathani agocwo rĩu ũcio nĩ wathira nĩ tũgũka haha mbere tũrehere mwathani tithe rehei gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ihinda rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 kanitha rekei tũrũgame nĩgetha tũhoere gĩcunjĩ gĩa 10 thengio mwathani mwega na mũtugi
nĩ kũrehe ndungata ici ciaku mbere thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtheru. Marathime nĩ ũndũ wa kũririkana gũkũrehera gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ nyingĩ ũkoretwo tũhete Mwathani, no twĩraga o tũgũcokerie o gĩcunjĩ gĩa 10. Rathima ndungata ici ciaku, ona arĩa angĩ Mwathani merekeire kũrehe, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtaheaga Mwathani, ũthiĩ ũkĩmarathimaga na ũkĩmaririkanagia. Eke wĩra ũrĩa ũgũthiĩ kũrutwo nĩ gĩcunjĩ gĩkĩ ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ we Mwathani, na ũkorwo nĩ wa ngumo, na ũgoci cikorwo ci ciaku, tũhoe ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Deacons, mwathi wa ndũire, deacons, nĩ ihinda rĩa mwathi wa ndũire. Ladies straight here, tari ha mbere. Kabarabi. Wasera. Turaiga Kabarabi no rugamite o hau. Na wewe dikonia Kabarabi. Mũririkane kwĩ mbeca twaigĩte cia development ciũke ũmũthĩ, na nĩ kũrĩ mũmemba warehe, inyuothe na inyuĩ nĩ mũkũrio, no tũrathiĩ na ũhoro wa development. Tũtirĩkĩtie wĩra biũ tondũ no mũhaka twenje kĩoro harĩa, kwĩ mawĩra matigarĩte, na thengiũ ũcio waririkana. Gathai Ngai Mwathani ũtwĩrĩte tũtigoke nyũmba-inĩ yaku moko matheri. Rathima mũhothi ũyũ wa ndũire, guoko guothe gwatambũrũkia Mwathani ũmarathime, na ũrathime kũrĩa ciumĩte Mwathani. Eheria memenyi iria cingĩnyarira wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ ndungata ici ciaku, thiĩ na mbere o kũmatongia, matongie ngoro, matongie na indo. Mwathani nĩ tũĩ atĩ wĩra waku nĩ mũingĩ. Nĩ tũkũhoya ici ciarutwo, twaciamũrania na iria ingĩ tũkoragwo nacio, nĩgetha cirute wĩra waku, na nĩgetha kanitha waku warame, na twahoya ũguo
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ we mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Kahinda gaka tũgũkoya na gũthomerwo mathoma maitũ me merĩ. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa nĩ Anne Wambui Kanja, na ithoma ritũ rĩa mbere nĩ tũkũrĩona kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Danieli 3, namba cia ndari nĩ 10:32. O mũkĩrutaga ndĩmũhe ũira wa Jesũ atĩ Mwathani Jesũ nĩ mũhonokia na mũtũũria wa muoyo wakwa. Ndionete hangĩ ingĩũrĩra tiga o hau thĩinĩ wa Jesũ. Namba cia ndari nĩ 10:32. Tũkũrutia kamũhari ga 21 tũkinyie 30. Rekei tũthome. Nao andũ acio makĩohwo o ũguo matariĩ, mehumbĩte maburana mao na makanjũ mao na iremba ciao ona nguo ciao iria ingĩ, magĩgĩikio o kũu icua-inĩ thĩinĩ rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno. Na rĩrĩ, tondũ watho ũcio wa mũthamaki warĩ wa mbũkĩrĩra, naguo mwaki wa icua rĩu ũgĩkorwo wakanĩte mũno makĩria rĩ, nĩnĩmbĩ cia mwaki ũcio ikĩũraga andũ acio manyitĩte Shadraka na Meshaka na Abednego. Nao andũ acio atatũ, Shadraka na Meshaka na Abednego, makĩgwa kũu icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno marĩ ohe. Hĩndĩ ĩyo Nebukadinezaru ũcio mũthamaki akĩgwatwo nĩ kĩmako, agĩũkĩra na ihenya, akĩarĩria athuri arĩa mamũheaga kĩrĩra, akĩmoria atĩrĩ, githĩ ti andũ atatũ tũikirie mwaki-inĩ marĩ ohe? Nao magĩcokia makĩĩra mũthamaki atĩrĩ, ĩĩ, noguo mũthamaki. Nake agĩgĩcokia akiuga ũũ, ta rorai, nĩ andũ ana ndĩrona, nao ti ohe. Ningĩ nĩ gũcanga maracanga o kũu mwaki-inĩ thĩinĩ, na matirĩ ũru marekwo nĩguo. Naguo mũhianĩre wa ũcio wa kana nĩ ta wa mũrũ wa Ngai. Nake Nebukadinezaru agĩgĩkuhĩrĩria mũromo-inĩ wa icua rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, agĩĩtana akiuga atĩrĩ, nĩ inyuĩ Shadraka na Meshaka na Abednego, o inyuĩ mũtungatagĩra Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno? Umĩrai mũke haha. Nao Shadraka na Meshaka na Abednego makiumĩra mwaki-inĩ ũcio, nao anene a nyabara na abarũthi na aheani kĩrĩra a mũthamaki, o arĩa monganĩte hamwe hau, magĩgĩkĩrorera andũ acio, makĩona atĩ mwaki nĩ ũremetwo nĩ gwĩka mĩĩrĩ yao ũndũ, ona kana gũcina rũcuĩrĩ ona rũmwe rwa mĩtwe yao. Ningĩ nguo ciao itieregethũkĩte ona kana makanunga mwaki. Nake Nebukadinezaru akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Ngai wa Shadraka na Meshaka na Abednego arogathwo, ona ũrĩa ũtũmire mũraika wake ahonokia ndungata ciake iria imwĩhokete,
tondũ nĩ iregire watho wa mũthamaki cieheana mĩĩrĩ yacio nĩgetha itikae gũtungatĩra ngai ingĩ ona kana gũcinamĩrĩra icihoe tiga o ngai wacio cio nyene. Tondũ wa maũndũ macio nĩ ndatua watho ndoiga atĩ andũ ona arĩkũ a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe ona mĩario yothe arĩa mangĩaria ndeto cia kũmenereria Ngai wa Shadraka na Mishaka na Abedinego-rĩ, nĩ matemengwo makue ona nyũmba ciao ituĩke cigĩgĩ, amu gũtirĩ ngai ĩngĩ ĩngĩhota kũhonokia ũũ. Nake mũthamaki agĩgĩtũũgĩria Shadraka na Mishaki na Abedinego kũu bũrũri ũcio wa Babuloni. Ciugo cia Ngai tũgũcikinyia hau rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani atũrathimĩre. Mwathani arogocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa mbuku ya Atũmwo 7. Tũkwambĩrĩria kamũhari ke hau thĩinĩ ka 54 nginya tũrĩkie. Atũmwo 7, namba ya karatathi nĩ 1242. 1242. Niĩ ngũthoma rĩtwa rĩakwa nĩ Ruthi wa Njirũ wa Gĩtaũ. Nĩ ndĩragoca Mwathani ona niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũrĩa ahete thayũ na gĩkeno gĩake. Na Ngai ngua nĩ ngũmũhoya nyongerere wĩtĩkio, ndigage gũikara ngĩmũragia ciũria, tondũ rĩmwe nĩ akorete mũndũ ũkũmũria ciũria, no Mwathani akandirikania anyongerere wĩtĩkio niĩ, nĩgetha njiganagwo nĩ maũndũ ma magegania marĩa niĩ ananjĩkĩra ona marĩa twĩkĩire. Na nĩ ndĩragocera Mwathani wega wake. Ndaiga nĩ Atũmwo 7 na tũkwambĩrĩria mũhari wĩ thĩinĩ wa 54 nginya tũrĩkie. Namba ya karatathi nĩ 1242. Kei tũthome twĩ ngwatanĩro. Na rĩrĩa makĩiguire maũndũ macio, magĩitwo nĩ marakara, magĩkĩmũharaganĩria magego. Nowe Stefano nĩ akorirwo aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, agĩcũthĩrĩria igũrũ akĩona riri wa Ngai na Jesũ arũgamĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Agĩkiuga atĩrĩ, ndĩkuona igũrũ rĩhingũkĩte na Mũrũ wa Mũndũ arũgamĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. No andũ acio makĩgũthũka na mũgambo mũnene, makĩhinga matũ mao, makĩmũguthũkĩra marĩ na ngoro oro ĩmwe, makĩmũthinĩkania nja ya itũũra, makĩmũhũra na mahiga. Nao aira makĩiga nguo ciao thĩ magũrũ-inĩ ma mwanake wetagwo Saũlũ. Magĩkĩhũra Stefano na mahiga, o agĩkayagĩra Mwathani akiugaga atĩrĩ, Mwathani Jesũ, oya roho wakwa. Agĩturia ndu, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene atĩrĩ, Mwathani, ndũkamorie rĩhia rĩrĩ. Na arĩkia kuuga ũguo, agĩkoma toro. Mwathani atũrathimĩre mathomo make merĩ, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Rwĩmbo rwa gũthagathaga ngoro citũ nĩ 224. 224. 224. Ngũtherio ngoro nĩkĩ? Ngũtherio ngoro nĩkĩ? Nĩ thakame yaku Jesũ, kũhonokia nĩ ndũũ. Nĩ thakame yaku Jesũ,
Mwathani agocwo. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani rũcinĩ rwa mũthĩ na njuge ndĩ mwega. Mwathani nĩ amenyereire na akangitĩra na akanjĩka wega na ngaigua kũmũkenera ona kũmũraha rũcinĩ rwa mũthĩ. Ona gũkĩhe mweke ũyũ na ona inyuĩ kũmũhe nĩgetha tũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya baba. Mahinda maya maũndũ maya tũtiramoya ũguo, no nĩ tũraigua kwĩra Mwathani nĩ thank you nĩ ũndũ tũhana matigari ta marĩa matigarĩte kũrĩa Jerusalemu, the remnant nĩguo tũhana. Koguo mahinda maya nĩ wega kũmoya na kũgatha Ngai na gũcokeria Ngai ngatho. Njĩtagwo Margaret Wangari na nĩ nyenda Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Na nĩ ũndũ wa ciugo iria Mwathani atũthagathagĩire rũcinĩ rwa mũthĩ, rekei tũhoe twakũgatha Mwathani Ngai ithe witũ na twagũkenera nĩ ũndũ wa kanya gaka watũhe Mwathani, na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtwĩkĩra hinya na gĩgatũmĩrĩria Ngai ithe witũ na gĩgatũma tũkinyũkie hau mbere. Rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ gĩa Kambũi ũkĩenda Ngai ithe witũ kwaranĩria na ithuĩ. Ona ngĩgweta ciugo iria Mwathani ũthagathagĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya Roho waku mũtheru ũrĩa watũtigĩirie, ũrĩa ũtuonagĩrĩrio na makĩria na agatũtaũrĩra makĩria, akorwo hamwe na ithuĩ, na nĩgetha tũtaũrĩre ũrĩa ũkwenda tũigue na marĩa matakĩrĩ maitũ Mwathani tũteithie kũmarekia, na nĩgetha tũthiĩ rũgendo rũrũ Ngai o nginya rĩrĩa tũkarũrĩkia na tũtũre kũu gwaku kwega kũrĩa ngoro citũ ciĩriragĩria ta andũ aku Mwathani. Twahoya na twetĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo, amen. Okay, thank you. Ciugo nĩcio twathomerwo thĩinĩ wa buku ya Ngai, thĩinĩ wa buku ya Danieli na atũmwo. Thimi yakwa rũcinĩ rwa mũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa atĩ Jesũ arĩ o gĩtĩ-inĩ, that Christ is still on the throne. Jesũ arĩ o gĩtĩ-inĩ, nĩyo thimu itũ ya rũcinĩ rwa mũthĩ. Rũgano rũrũ twathoma thĩinĩ wa buku ya Danieli chapter 3 yothe na yanjĩtio chapter 1 ĩgoka ĩthiĩte. Twathoma rũgano rũrũ rwa anake aya atatũ aya macagũrĩtwo tondũ marĩ anake arũngarũ wega, anake mena hinya, anake athomu, anake kĩrorerwa thĩinĩ wa kũu Babylon, no marĩ Ahibirania, marĩ a bũrũri wa Juda, magĩtahwo mateka kũu bũrũri wa Babylon, na magĩkorwo me rungu rwa mũthamaki Nebukadneza na thamaki arĩa angĩ matũrĩte kũu mathamakĩte thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Babylon. Mahinda maya thĩinĩ wa buku ya Danieli, Nebukadneza thĩinĩ wa chapter ĩno nĩwe wakĩrĩ mũthamaki kũu, na nĩendaga andũ a kũmũtungata kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba yake, thĩinĩ wa palace yake, ta state house itũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na nĩkĩo akĩrire ndungata yarĩ hau akĩmĩra ĩmwethere anake ega, anake arũngarũ, anake ogĩ, anake yani matetukanĩtie. Ndiũĩ mahinda maya thĩinĩ wa bũrũri witũ ũngĩtuĩka nĩ gũgwethwo anake a mĩthemba ĩyo, ndiũĩ nĩ aigana tũngĩona, no nĩ ngũgoca Ngai mũno makĩria, ona nĩ youth itũ, ona andũ arĩa marĩ ethĩ, tondũ mũndũ wĩ kanitha-inĩ ndakoragwo etukanĩtie na maũndũ maingĩ, koguo okorwo nĩ kũ-appointwo mũndũ ta ũcio no tũmuone thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mahinda marĩa ndeciragia ũhoro wa ciugo ici, ngacũthĩrĩria ngona anake aitũ ethĩ, na ngona ũrĩa makĩhana na kũrĩa matũũra-inĩ, tondũ ithuĩ othe tũkĩrĩ a gũkũ matũũra-inĩ, na nĩ tũrona ũrĩa manyitĩtwo mateka nĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo ma bũrũri. Ngakĩgĩciria rĩu hihi korwo nĩ mahinda mau gũgĩethwo mũndũ ũkwendwo aingĩre kũrĩa bũrũri-inĩ wa mũthamaki atungatage kuo arutage mawĩra mau manene tũngĩona andũ aigana. Ona korwo no airĩtu megũgĩcagũrwo tũngĩona andũ aigana. Nĩ ndĩreciragia ũhoro ũcio. No Ngai nĩ mwega tondũ mahinda mau anake aya nĩ monekire na magĩkĩoywo. Ona Danieli we mwenyewe, he was there, they were 4, na nĩguo magĩtuĩkaga makĩhũnio kũrĩa marĩa irio iria njega, maũndũ marĩa mega na maikare na maica mega ma kũu. No makiuga matie kũrĩa mairio macio na matigwĩka maũndũ macio, marekwo marĩe
maugire mekwenda kuria mboga vegetables na mai na riu mahinda maria magicoka gukirorwo uria mahana magikionwo ni ega ona mari na hinya gukira aria marire irio icio cia mithemba mingi cia mitukanio na ni murakimenya Paris toro uguo gukire kithemba kiria giothe ugukienda no maugire mekwenda kuria mboga na mai na magikara uguo tuyuka tugithiete na gwikinya ha tukiri thiini wa chapter 3 na niguo nake Nebukadneza wagithondekirwo muhianano wari mwega muno wari wa dhahabu na wari na ngengere cia hinya na trumpet nyamu cia yani gukirite uguo ukaigua wagamba ugakigamba muno na sauti nene muno na mundu wothe kuu ni agireire ainamire musanamu ucio muhianano ucio na gwikinya anake aya atatu mahinda maria ngengere icio cia kihurirwo na gwikigamba muno matiainamirire muhianano ucio na tondu matiakiinamirire muhianano ucio aria makiri atongoria kana aria mahetwo wira ucio wa kurumburia maundu mau makigwa uru muno tondu rungi imagine muthamaki aheanite directives augite gwikwo u na hari mundu utareka uria kwagiriire ona riu ni tuwi mundu angiaga kufuata directives cia muthamaki wa bururi hatingigithie wega na no eigwe ekuria njera committee ire itiguo koguo na hindi yo hakiri ohoru koguo anake aya gwigithuka muno na magitwarwo kwi muthamaki na uru muingi muno ti ni marega kuinamirira muthamaki musire musanamu na ni marega kuhoya na ni marega kuabudu uria gwakiagirire guthio na mbere thiini wa kuu bururi wa Babylon na niho hagikinyire ha ni undu wa mabitanesi mau na marakara mau maingi maria makoragwo marigiceirie andu aingi ona riria twi thiini wa wira wa mwathani marakara makoragwo mari maingi muno Saitani ndakoragwo mukenu ria turaruta wira wa mwathani akoragwo agitucuthiriria na akaigua ena marakara maingi muno na mahinda maya nimo ndungata ici ciakioirwo the 3 Hebrew boys that is Shadrach, Meshach na Abednego magikioyo na magikio kuria mwaki-ini ni undu ni marega gukihoya muhianano uyu na mwaki ukiongererwo muno no kineneha muno na waneneha uguo Jesi ria akiri hau ikirwe wongerere wega na mathae wega na ikimaikie kuria mwaki-ini na mwaki ucio wari munene na nenebe ciaguo ciari nene muno tondu Biblia yatwira na thigari icio ciari hau icio ciaruta wira ucio ona ni ciaheire ni mwaki ucio tondu wakiri munene muno ona mwaki ni ukiri ukoragwo wi muhiu muno twanahia na mundu ni akiuria iguaga ahia koguo mwaki ti mwende na mwaki ni mwitigire na mwaki ni dangerous muno na niyo na kikuo kia mwaki ni koragwo kina kiha muno aiko wana na mundu hite ona agitwarwo kuria thibitari ni kuhia bise o ndikoragwo njega na ni bisa ituragia mundu na kimemori kiuru muno uririkanite kiundu gitari kiega koguo mwaki ti mwega na ndwari mwega ona ucio wa hindi ya Nebukadneza wakiri munene muno na anake amagikio kuo na maikio kuo magikihingirwo wega muno na nigetha mathie na mbere makihiaga Nebukadneza muthamaki wa Babiloni ni acokire akiumira agicomoka agithie gucuthiriria na agithie gucuthiriria niho hauma na ciugo icio cia gututongoria na akiona mundu wa kana thiini wa andu acio atatu maikitio kuria mwaki-ini akiona mundu wa kana na akiuga mundu uyu wa kana ahana atita murio wa Ngai so Christ was within Christ reigneth Jesu hamwe na ithui ona mahinda maya gwikuritu na corona na mathina maingi na cancer cingihire muno na sugars na maundu maingi Christ reigneth Bwana asifiwe mwathani ario hamwe na ithui Jesu ario giti-ini Jesu no arathamaka ario hamwe na ithui anake acio ni marutirwo kuu na hinya muingi muno tondu Nebukadneza ona ndangiagitiririe kuona andu aikirie mwaki-ini na matirahia na mwaki-ini augire wongererwo na on top of that ati akiona mundu ungi wa gatatu uria we mwenyewe aki witness na agishuhudia na akiuga arona mundu wa kana uria uhana murio wa Ngai iyo ni thiini wa verse 25 na nicio ciuma ciugo citu cia gututongoria rucini ruo muthi tutiri oiki thiini wa rugendo ruru twina murio wa Ngai
Jesu Kristo niwe twihoka ta Kristiano na twi nake na nowe guthia agitutongoragia na nowe guthia agitumenyereragira ona mekuru ya rika muno na ire mainenehe muno Mwathani Jesu ari o hamwe na ithui ni aratwacua rucini ruo muthi ati ari o gite-ini giake na gutigarurukite na gutire undu ugucenjia ona maundu maritu mekika to ni mani mekikite ikuo ni order of the day na ndwari but rekei tuikare twitikitie ta andu a Ngai ati Mwathani ari o gite-ini giake ona twatigara turi o remnants tutigare o tukiuga Mwathani ari o ki Mwathani ari o gite-ini giake thutha wa mawiko macio mothe anake ane macokire maekirutwo mwaki-ini na gutire mundu ungi waririe horo wao ringi thiini wa verse 29 ona aria magithia guthitana kou magikiugaga ehe Nebukadneza nganda iria cia kuria Israeli iria wacaguria no kiuga ciuke guku itungatage guku Paris citiragwathikira story icio ciothe ni ciathirire na igikinya muthia ona mahinda maya story nyingi ni iguthira ona maundu maingi ni meguthira ona kieha kiingi ni giguthira ona kirigo kiingi ni giguthira tondu Mwathani ari o gite-ini na ria aturirikania rucini ruo muthi ati ari o gite-ini na kieha ni giguthira maithori ni meguthira to tutigutura ho no ni tugucoka tuke tuinuriwe ni Mwathani witu Jesu Mwathani ni eguka eonithanie gatagate-ini gaitu gatagate-ini ga bururi witu gatagate-ini ka families citu na ni tukuona hinya wa Ngai koguo tuthie na mbere na kwihoka Mwathani na kumwirigirira ni undu hamwe na ithui na ni egutwika maundu manene anake acio macokire makiheo promotion magitwika andu anene thiini wa Paris iyo magitwika andu a wathikirwo thiini wa Paris iyo magitwika andu a kuiguo thiini wa Paris iyo magitwika andu a kuheo respect ni undu wa Ngai wao matiaheagwo itio ni undu wa ki kana ki matiaheirwo itio ni undu wa irio iria nyingi ciari ku cia mithemba mingi matiaheirwo itio ni undu wa ukwate ni marutira kwa muthamaki matiaheirwo itio ati ni undu mari ndungata cia muthamaki maheirwo itio ni undu wa ukorwo matungataga Ngai uria wiki Ngai uria wi muoyo na Babyloni ikiinaina yothe na ugitwika ri kuri hoyagwo Ngai uria wa Shadiraki na Meshaki na Abednego Ngai uria maikio miaki-ini matiaheire Ngai uria maikio mwaki-ini handu ha kuoneka mari atatu monekire mari aigana mari ana Ngai ucio niwe twinake ona muthi wa muthi tutirio iki rugendo-ini tukiumagara tugithie mawira-ini maitu tutirio iki tugikuria tureka tutirio iki tugitungata kuria turatungata tutirio iki ona twarewarirwo muno tutiria iki ona twakuirwo muno tutiria iki turi na Ngai uria tutungataga Ngai uria wi muoyo Ngai uria mutura muoyo Ngai uria watumbire Ngai uria tukinyetio ona riu guthietwo ati turi oki turi oho koguo tuthie na mbere na kwihoka Mwathani tuthie na mbere na kwirigirira Mwathani to Ngai uyu ni mwega na ni Ngai mwihokeku thiini wa ithoma ritu ria keri twaigua o hanini kirikiririo rugano kaundu kanini ga Stefano na Stephen Dere turathomithia Christian religious education ona ciana iria nini ni citiwe kuga muno ati Christian was the first Christian martyr mundu wa mbere uria wakuire ni undu wa witikio wake tugithoma history ya uhoro wa kanitha uhoro wa Christianity tugaga ati Christian was the first Stephen was the first Christian martyr niwe wari wa mbere gukua ni undu wa witikio wake ugituma nginya kinye ni egukua witikio waku no nginya urugame naguo Stephen ndari undu munene ekite mahinda maria Stephen amurirwo mari na other 7 deacons thiini wa Acts 6 thiini wa Atumo 6 wira wa kanitha ukineneha muno na nginya gukigia na guteta na gwitwika kuri andu amwe matarakinyirwo ni indo wega andu maruta indo cia guthie guteithiriria wira wa Mwathani cia guthie guteithia ciana cia ndigwa cia guthie guteithia nginya atumia ndigwa na athuri gugikinya kuraramika thiini wa Acts
6 atũmwo 6 na hau nĩho atũmwo a Jesũ maikarĩte thĩ na makiuga nĩ mekwamũra ndungata ingĩ nĩgetha ithiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. Na hau nĩho Stephen amũrĩirwo mena angĩ 7 na aingĩ matigwetetwo mũno. Rũgano rũrĩa tũiguĩte no rwa Stephen na ũngĩ wetagwo Philip ũrĩa wabatithirie Mũmisiri ũcio arĩ among acio andũ-inĩ acio 7. Na Stefano arĩ mũndũ waihũirwo nĩ roho wa Ngai, arĩ mũndũ warĩ kĩo thĩinĩ wa wĩra wa Ngai na arĩ mũndũ wa wĩtĩkio mũnene mũno. Thĩinĩ wa gatagatĩ acio 7 mau nĩmo maũndũ marĩa Stephen arĩ namo. Mũndũ waihũirwo nĩ roho wa Ngai, mũndũ warĩ ready kana hĩndĩ ciothe nĩ akoragwo eho akĩoneka thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Mwathani wa wĩra wa Ngai, na bado arĩ mũndũ warĩ na wĩtĩkio mũingĩ mũno. Arĩ na hinya mũingĩ mũno ahetwo nĩ Ngai, to nginya nĩ ahotaga kũringa ciama na morirũ maingĩ mũno thĩinĩ wa wĩra wa Ngai mahinda marĩa maũrutaga. Na mahinda maya akinyire atĩ nĩ gũgũkinya nginya oragwo nĩ Ayahudi thĩinĩ wa atũmwo 7, ndarĩ ũndũ mũnene ekĩte. Thĩinĩ wa chapter 7 and 8 ya atũmwo, Stefano no kwaria aririe ũhoro wa maũndũ manene, mawĩra manene marĩa marutirwo nĩ Musa. Agĩcoka akĩheana maũndũ manene ma Ibrahimu, maũndũ manene ma Daudi. Agĩgĩthitwo nĩ aretuania nĩwe Musa na kana nĩwe Ibrahimu kana nĩwe andũ acio magĩkire maũndũ mane o igũrũ rĩa kwaria igũrũ rĩa kĩ? Igũrũ rĩao. O ũrĩa twaragia ũhoro wa Jesũ no twĩrwo nĩ tũrauga nĩ ithuĩ Jesũ, na gĩthũngũ gĩtagwo blasphemy, ũkaigĩrĩrwo nĩ wauga ABCD. Ndarĩ ũndũ mũnene ekĩte, nĩ kũiguithia aiguithagia Ayahudi na andũ arĩa marĩ kũu thĩinĩ wa injiri yake. Akiuga Musa nĩ aumire kũrĩa Misiri agĩkĩgeria ciana cia Israeli kũrĩa werũ-inĩ. Musa agĩka ũũ, maũndũ mothe marĩa ma Musa marĩa tũthomaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Agĩcoka akĩheana ũhoro wa Ibrahimu na akĩheana nginya ũhoro wa Daudi, kĩrĩa mũthamaki wa Israeli ũrĩa warutire wĩra mũnene mũno na mũthamaki ũrĩa warĩ mwĩnyihia na maũndũ mothe mawĩko mega ma mũndũ gwĩtwo Daudi, na akĩheana nginya ũhoro wa Solomon the son of David. Na wakinya hau Ayahudi makĩgĩa na a lot of bitterness, kĩũru kĩingĩ mũno kĩa ngoro, marakara maingĩ mũno ma ngoro, makĩmũrakarĩra mũno. Na gũgĩkinya thĩinĩ wa hau twathoma thĩinĩ wa atũmwo 7 kuma 54 tũkĩrĩkĩrĩria tũgĩkĩona ũrĩa mamũragire na magĩkĩmũraga biũ na magĩkĩmũnina. No Stefano agĩtuĩkana no kũhoya hoire kũrekerwo, kũmarekerwo, na akiuga nĩ akuona baba gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa Ngai. Maũndũ nĩ maingĩ na nĩ maritũ, thũ nĩ nyingĩ na nĩ nyingĩ, ona thũ ti mũndũ. Thũ nĩ maũndũ marĩa matũrigicagĩria, thũ nĩ maũndũ marĩa matũmaga tũremwo nĩ gũkinyũkia hau mbere thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ, na marĩ kuo matũrigicĩirie. Na mau nĩmo Saitani arenda kũhũthĩra, nĩmo nĩgetha matũtorie maũndũ mau, tũmone twage kuona ũũ, twage kuona Jesũ. But Jesũ arĩ o mwena-inĩ witũ, arĩ o mwena-inĩ witũ ta Steveno. Hĩndĩ ĩyo ahũragwo na mahiga, na hĩndĩ ĩyo ekagwo manyarirũko macio mothe marĩa ageragĩra, na gũtecwo kũu guothe, ona maũndũ mau mothe ekirwo. Mwathani Jesũ arĩ o guoko-inĩ gwake, Mwathani Jesũ arĩ o gĩtĩ-inĩ, Mwathani Jesũ no na akua no amũhonokirie na agĩthiĩ igũrũ kwa baba, na nĩkĩ amuonaga na akĩona ũtheri mũnene na akĩona igũrũ rĩahingũka, nĩ ũndũ nĩ arĩ na wĩtĩkio warĩ mũnene. Anake arĩa a Hibrania ona maikio mwaki-inĩ mathirio na Jesũ wao, mathirio na Ngai wao, Ngai ũrĩa marutĩtwo kũrĩa Isiraeli, na makerwo nĩ Ngai kĩhoti, na makerwo nĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na makerwo nĩ Ngai ũrĩa ira ũmũthĩ na tene na tene, nowe mathire nake. Na nĩkĩo matiarĩ na thaa ona matiarĩ na ndagĩka ona ya gũcũthĩrĩria mĩhianano ĩyo,
ndiũĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithuĩ tũrĩ a Kristiano tũngĩthima nginya ha thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ. No Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ aratũririkania arĩ o gĩtĩ-inĩ. Mwathani nĩ aratũririkania arĩ o agĩtwĩkĩraga hinya. Mwathani nĩ aratũririkania atĩ ndagarũrũkĩte. Mwathani nĩ aratũririkania ona mahinda maya magerio ma mĩrimũ na COVID ĩno yũkĩte, magerio ma mĩrimũ na cancer killing so many, ona tiga COVID na macukari, andũ aingĩ nginya ciana, twana tũnini twĩna sugars. God is still on the throne. Bwana asifiwe. Mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ aratũririkania atĩ nĩ aroka kũgarũrania maũndũ, na nĩ aroka kũgarũrania maũndũ na andũ othe mamenye kwĩ Ngai wĩ muoyo. Ona mũrimũ ũyũ nĩ ũkũmenya kwĩ Ngai wĩ muoyo. Kaĩ Mwathani Jesũ ateraga andũ moe kĩbarĩ? Ona ndameraga honai, ameraga oya iki, oya kĩbarĩ wĩtware. Andũ magaporomoka ũguo othe magokĩra kũu mateng'erete mathiĩte na ibarĩ ciao, mathiĩte gũthiĩ rĩa kamũtĩ. Mĩrimũ ĩno ĩgũthira, nginya acio me ICU. Saitani amenye nĩ mũhote. Na matembe, na moke, na marute mawĩra marĩa Mwathani amaigĩire, tondũ nĩ tũretĩkia hii ni kazi ya shetani. Ĩno nĩ mĩbango ya shaitani gwĩkĩra andũ kĩeha, tondũ Ngai witũ ti wa kĩeha. Ngai witũ nĩ Ngai wa hinya, Ngai witũ nĩ Ngai wa thayũ, Ngai witũ nĩ Ngai wa wendo, Ngai witũ nĩ Ngai ũtwĩciragia meciria mega, meciria ma thayũ, meciria mena kĩrĩgĩrĩro. Kwoguo na rĩu tũgĩcũrania ũhoro wa ciugo ici cia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rekei tũmenye Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ, na Ngai witũ nĩ aroka gũtwĩka maũndũ mega. Na gwagĩkinya nĩ gĩkuũ, kaĩ Stefano agĩtigĩrire? Ona gwagĩkinya nĩ gĩkuũ, tũtikĩhokeio Mwathani. Ona gwagĩkinya nĩ gũkĩrwara, tũtikĩhokeio Mwathani. Mahinda maya nĩ kũũru na ti kwega. Nĩ tũmathĩte mũno gũthiĩ gũmatha ta ngai icio cia mĩhianano icio Nebukadneza endaga andũ mamathe. Rekei tũcũthĩrĩrie Ngai ũrĩa wĩ muoyo na tũmwĩhoke na tũmwĩrĩgĩrĩre, tondũ egũkorwo hamwe na ithuĩ na egũikarania hamwe na ithuĩ na tũrĩ oiki. Ngai Mwathani Jesũ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ. Andũ ona marĩonaga tũrĩ erĩ na ti erĩ macetani. Korwo nĩ mahinda maya Nebukadneza monwo hau, kuoneke he mũndũ ũngĩ gũngĩerirwo mena caitani nĩ onwo hau. No Nebukadneza augire nĩ kuonwo kĩ? Nĩ kuonwo mũndũ wa kana, na mũndũ ũcio wa kana ahana mũrũ wa Ngai. Ona rĩu tũgũtembea ithuĩ na mũrũ wa Ngai, tondũ nĩwe twĩhokete. Tũikare na Jesũ, twĩhoke Jesũ, tũkobie Jesũ, tũthiĩ ta Jesũ, twĩke ta Jesũ, na Jesũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Na tuikare tukihokete Mwathani na twimenyerere Mwathani na twimenyerere kuringana na maundu maria mekuo cietagwo emergency issues, maundu maria mekuo especially ma COVID. Tuikare twimenyereire, twikire mask biũ na tutigetigire, tuikare twibangite wega nigetha tuhurane nao na saitani ni matharaita. Twero to keep distance, surely ne to keep, twero twikire mask. Ithu turakuria macukuru ni tutiri undu tutonaga. We wasamania na mundu wapi mask, wasamania na mundu wapi mask, utiri undu ngitwaragia. Riu kuoguo ithu turamenya mask ko wapi, tuvae mask, to keep distance na twike maundu maria magirire. Madirisha tufungue madirisha, ona uko wito kanitha tuoka kanitha tuhingure madirisha kuge na enough ventilation, tono yo turenda, tono turenda gukihoya githe itiguo. We komwe kuhingitwo na tondu ithuĩ nga tutirakienda kuhingirwo, turenda guthoma, ithuĩ turenda gukaga guku ngona wa Dauti ndoka. Toria twaikaria muci tutekuonana, kwari kuru muno, tutionanaga. Kuonana no kwega githe tiguo. You know, ndona ucio ngona muhano wao, ngona muhano wa Ngai, na nikio tucamanagia nigetha wonage Ngai thiini wa andu acio angi. Tucamanagia tuona no getha ucamanie na ng'ania, ucamanagia nigetha tuone muhano wa Ngai. Kuguria twi uku kanitha-ini ukamenyaga wona sister ucio ikarite hakuhi next to you urona muhano wa Ngai. Kuguo tukipu mawatho macio nigetha na ithu tutigakihingirwo haria tuka gucamaniria. Kuguo Mwathani aturathime na twike wega na tumiririe ithuothe twi hamwe na tuhe hinya na ciugo icio citutaithie tumenye tutiri aiki twina Jesu na Jesu ari o giti-ini. Christ reigneth, ari o hamwe na ithuĩ na nĩ egũtwĩkĩra hinya na nĩ egũtwĩka maũndũ mega
Mwathani agocwo. Reke ituhoe. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ nĩ watũririkania ũrĩa gĩtĩ-inĩ na ndũgarũrũkĩte. We warĩ na Nebukadneza, warĩ na anake acio kũrĩa Babylon, mahinda macio matuĩkĩte no nginya mainamĩre mũhianano ũcio Ngai, no makĩrega kũrega. Ona maikio mwaki-inĩ nĩ wonekire Baba. Ona Stefano akinya nĩ kũhũrwo na mahiga, Ngai ithe witũ no wonekire. Ona ithuĩ rĩu tũgomeirwo nĩ maũndũ manene Ngai, twĩna wĩtĩkio atĩ ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Ti itherũ nĩ tũkuonete na no ũkuoneka. Tũkwenda ũtwarane na ithuĩ, no tũmĩrĩrie Ngai, no tũhe hinya Baba, na nĩgetha Ngai ithe witũ tũgatũrania nawe na tũgakenanĩra nawe. Mwathani, merirĩria mũkristiano wothe nĩ gũgatũra nawe. Gĩtũrathimĩre ciugo icio cia ũmũthĩ na ũtwarane na ithuĩ. Twahoya na twetĩkia nĩ gũtũigua na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku na mũrigo Jesu Kristo. Amen. Thank you. God bless you. Nĩ ciugo cina hinya mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa Shadrach na Meshach na Abednego methirwo mahĩtia kana ũndũ ũrĩa mangĩcukĩrwo naguo gũkĩaga gũkĩoneka no macukĩirwo wĩtĩkio ũrĩa marĩ naguo. Rĩu hihi ũmũthĩ ũyũ ndiũĩ ũndũ ũrĩa tũngĩcukĩrwo naguo kana no tũcukĩrwo wĩtĩkio ta ũcio marĩ naguo. Na Mwathani atũteithie mũno tũrikarikĩrie wĩtĩkio witũ nĩgetha ona Saitani angĩũka kaba atũcukĩre wĩtĩkio na ndagatũcukĩre maũndũ-inĩ maya ndagatũkore maũndũ-inĩ maya mangĩ ma mũtũrĩre wa thĩ ĩno. Rĩu kahinda gaka nĩ ngũhe mũndũ ũngĩigua nĩ ekũhe Ngai kana nĩ ekuoya ikinya rĩa wĩtĩkio ahe Mwathani mũtũrĩre wake. Gaka nĩ kahinda gake. Okorwo hatirĩ tũkũrĩkia na rwĩmbo 386 no nĩ kwamba kũhe secretary kaũndũ atanarĩkia. No hanini ndacoka tondũ ndinarĩkĩrĩria programu ya kũnyina wa Nduta. Rũciũ nĩ andũ a Nima magatuĩra gĩthomo kũrĩa kwa nyina wa Nduta. Naguo mũthenya wa kerĩ ithe wa Nduta nĩ wa kĩama kĩa JPRC. Kĩama kĩu nĩkĩo gĩgathiĩ kuo na nĩkĩo kĩna wĩra mũthenya ũcio na nĩgetha tũgakĩhinga nĩgetha mũthenya wa Wednesday tũkĩroke mathiko. Koguo andũ a JPRC mũkĩbange na patron wanyu. Mwathani arogocwo. Tũtanaina rwĩmbo rwa mũico ndĩmwĩre marĩtwa nĩ Joyce Wambui wa Gĩthirĩ na nĩhonokete mahinda maya. Nĩ ndĩraigua gũtũrĩra Ngai ũcio mwega ũcio ũndutĩte kũraihuma ona haha nginyĩte nowe nĩ hinya wake ũnginyĩtie ho. Nĩkĩo nĩ ndĩraigua kũmũtũrĩra hatarĩ hangĩ ngwenda gũikara ona hatarĩ ũngĩ nyonete na Mwathani agocwo. Rwĩmbo nĩ 386. Ĩmuona tũrũgame. Hakuhĩ nawe Ngai nĩguo ngwenda Kwa
naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ciroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen.